Mweri ũmwe kuma arutororo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri, kĩmwe gĩa iturwa iria cikoragwo cirigicĩirie rũgĩo rwa ikonomĩ ya Kenya, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩacokete na ndereti ĩrĩa akoragwo aithĩranĩtie makĩria ya ikonomĩ, rita rĩrĩa agĩcora mbica ya materetha na matirũka ma matua ma thirikari na ũrĩa mahotometie ikonomĩ. The circumstances in Kenya now are the real issues around security and management of people, or is it in other areas, for example, like roads and other deliverables? You just need to look at the budget, you can tell. Ndĩndĩ augĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũcora mũkuru ũrakũrĩkana wa ũteti na ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, agĩtara Akenya maikarage marĩ maitho nĩguo matige gũtahwo meciria nĩ ciĩranĩro citarĩ bajeti-inĩ. There is no better way of showing what you want to do other than through the budget allocations. Now, if what you want to achieve, for example, is roads, if what we want to achieve as a country is healthcare, if what we want to achieve is in education, then just follow the budget. Go check how much has been allocated. And therefore that will speak more than the words. Rĩrĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna yerekeire kwambĩrĩria, Ndĩndĩ thengia ya kũnyita mbaru mbunge-inĩ ya bũrũri mĩaka ĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio mendekithia ma kuongerera magoti rungu rwa thirikari ya President William Ruto, rĩu augĩte atĩ nyongerera ĩno ndĩkoretwo na umithio wĩna kĩene, no na kĩrĩa ĩkĩte nĩ gũtunyũkithia Akenya aingĩ ũhoti wa kũgũra na gũthararia rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ. Why is it that the revenue growth in Kenya never noticed Finance Bill of 2023? That the graph, if you are given a graph without labeling, you will not pinpoint those 2 years. You will not see them. Because the revenue never changed other than the ordinary changes that it usually has. No na thĩna mũnene nene wa wonjoria ũrĩa ũgũmĩire bũrũri kũringana na mũtaaramu ũyũ wa ikonomĩ nĩ mathirĩ. Thirikari ĩkoretwo na matua mena ũtingiaru ma ũramati wa mathirĩ, kwa mũhiano gũkomba thirĩ wa njoherera cirĩ igũrũ kũrĩha thirĩ wa Eurobond nĩguo thogora wa dola ũkĩringithanio na ciringi ũgũagũe, no nĩ ũndũ warikirie bũrũri mathirĩ-inĩ ona makĩria. The reality is that you retire a debt of 6.8% with a debt of 10.3%, and then you clap and you want the whole country to be closed for people to celebrate. I'm provoking all of us here. I mean, Kenya is for all of us, and we need to speak these things as clearly as they ought. You cannot go and take a loan from Shylock, you pay a bank, and then you go home, and people should celebrate you. Rĩu bũrũri ndũrĩ na wĩki tiga kwaria na arĩa ũkombete nĩguo maregaregerie mawatho na mĩtaratara ya marĩhi, ũndũ ũrĩa Ndĩndĩ anyitĩrĩire atĩ ũroka na thogora waguo. Kiumia gĩũkĩte, President erĩgĩrĩirwo kuoha thabarĩ ya mũthemba ũyũ bũrũri-inĩ wa China. Ndĩndĩ ahinyĩrĩire atĩ bũrũri ũrĩ na mweke wa kuma irĩma-inĩ rĩrĩ na njĩra ithatũ iria ciagĩrĩire gũtacũkio na ihenya mbere ya mahinda kũhĩtũka. Njĩra ya mbere nĩ thirikari yendie ũigithia wayo kambuni-inĩ iria cithondekaga baita ta Safaricom. Ya kerĩ nĩ gũthondeka rĩera rĩa wonjoria na kũhe aigithia mawĩra marĩa thirikari ĩragiginyana namo ĩndĩ no marutwo nĩ andũ angĩ. Nayo njĩra ya gatatũ, Kenya can act optimally with half of the government we have in terms of its size. We can cut the government into half across everything. Government, if government is a loaf of bread, you can cut it by half. All the resources of government, you can cut it by half, and my grandmother will not notice. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na ataaramu matiganĩte a wonjoria manyitĩrĩire atĩ ikonomĩ ya bũrũri wa Kenya yaga kũramatwo na ũgĩ, andũ aingaingĩ maya kũrika mũtondo-inĩ wokĩa tũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. No ũgwati ona makĩria nĩ uge wao wa atĩ bũrũri waya gũkarĩkĩrĩra ta Sri Lanka kana Ghana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.